na rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire gakorwo akiamũkĩra ũrigitani ũcio. Maura Wagunya no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Uria wari gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kwa ihinda thutha wa igoti kũiganĩra na riboti ya thibitarĩ ĩrĩa yonanĩtie Sonko ndakoretwo akĩigua wega noguo bata wake gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti ũyũ hatarĩ gũthĩnio na njĩra o yothe. Sonko ũrĩa gũcoketio igoti-inĩ rĩa Kahawa kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango cia gũthugunda ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti wa kũhaica thakame, mũrimũ wa ngoro hamwe na ingĩ, ũndũ ũrĩa mũcirithania Diana Mochache augire arabatara ũrigiti mũbacĩrĩre hatarĩ gũthĩnio nĩ mũndũ o wothe nginya igue wega. The investigations against the respondent and in particular personal interviews shall cease until when he is discharged. And upon discharge, he shall be escorted back to this court. The court to be informed a day earlier because doctors would always tell you you'll be discharged the following day. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ igoti rĩathanire Sonko acokio thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ũyũ kwa ihinda. Na mũno makĩria atha maabitha kũhũrana na wĩkinaĩ bũrũri-inĩ a ATPU kwaga gũthiĩ kũmũũria ciũria arĩ thibitarĩ-inĩ nginya arĩkie kũrigitwo. Although the prosecution counsel have conceded to the request by the respondent's counsel that ATPU do continue interrogating the respondent and that is conduct interviews in hospital, it is my considered view that that would amount to a violation of the respondent's right to a conducive environment to enable him to heal. There is no way his blood pressure will stabilize if the ATPU officers continue entering his room while he's rested. Watho ũyũ nĩ ona thengia wa mawakiri a mĩena yerĩ gũkorwo maiguithanĩirie maabitha aya macerere Sonko arĩ thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa mũcirithania Mochache augĩte nĩ mũgarũ na watho kuona kũringana na gatiba mũndũ o wothe arĩ na kĩhoto kwamũkĩra ũrigiti ategũthĩnio na njĩra o yothe. Na kũrĩa Sonko egũkinyĩtie igoti-inĩ nĩ arigitani ake arĩa megũikaraga makĩmũthũrimaga ũgima wake. Progress report shall be filed every Tuesday until when the respondent is able to be discharged from the hospital, and those are the orders of this court. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 26 mweri ũyũ na kũrĩa Sonko akahingũrĩrwo thitango iria ikoretwo imũgũmĩire cia gũthugunda ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wona akorwo ahetwo rũtha kuma thibitarĩ-inĩ. We have taken an announcement date on 26th of this month. It is on 26th of this month at about 2 o'clock. We shall know better what further on the way forward, what should be done. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Maura Wagunya. Aya Sonko na akĩrĩ thibitarĩ kuoguo nĩ amba kũheo kahinda ambe ahihahihie. Kaunti ingĩ ithatũ rĩu nĩcio ciĩyongereire harĩ ithabu rĩa kaunti iria cirĩkĩtie kũhĩtũkia riboti ya BBI. Mũthenya wa ũmũthĩ West Pokot, Busia, oro ũndũ ũmwe na Trans Nzoia nĩcio cihĩtũkirie riboti ĩno ya BBI na gũkinyithia kaunti ithathatũ iria rĩu cihĩtũkĩtie riboti-inĩ. Ũũ gũkũhanaga thĩinĩ wa nĩguo gũkũhanaga kũrĩa kaunti-inĩ ya West Pokot hingo ya kwarĩrĩria ndereti ya kũhĩtũkia riboti ĩno ya BBI. We improve motion. I don't want to anticipate, but I have confidence, Madam Speaker, that we will be counted. For those of us who did not manage to contribute to the Constitution of Kenya 2010, Madam Speaker, I think this is an absolute time to also contribute and look into the consideration for the amendment of the Constitution. But Speaker, you are aware that your office received the Kenya Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 on the 27th January this year, Madam Speaker. And
it was received, Madam Speaker, when the parliamentarians were on recess, and as soon as the House resumed, Madam Speaker, you ordered that the House looked into this document. Mr. Speaker, with this current situation with our riu nä kauntä ithathatå iria cihätũkĩtie riboti ĩno ya BBI. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua, makĩria ma onjoria 3,000 taũni-inĩ ya Olkarau rĩu maratara hathara ya mamirioni ma mbeca na nĩ thutha wa kambuni ya reri kũroka kũmomora mĩako na kũrĩa maraigĩte biacara ciao marĩ na marakara maingĩ. Onjoria ningĩ nĩ maugĩte matinaheo ihinda rĩa gũthamia indo ciao ona thengia wa amwe ao gũkorwo mandĩkanĩire na kambuni ya reri na ĩkametĩkĩria gũkorwo magĩaka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Ngina wa Ndurwa no ũratũtambũrũkĩria ndeto ĩno. Mĩhang'o ya o mũthenya taũni-inĩ ya Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua ũmũthĩ ĩrũgamire ceni, makĩria ya onjoria 3,000 makĩrorera matarĩ na wĩki nyũmba ciao cia biacara ikĩmomorwo na gũtuĩka tĩri. Mĩako ĩno yothe yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ya reri yothe ikimomorwo nĩguo kũhe kanya mũbango wa thirikari wa kwaramia reri kuma taũni ya Gilgil gũthiĩ Nyahururu, no kũringana na onjoria aya mĩako ĩno yothe ĩgĩakwo thirikari yarĩ maitho, na oho onjoria amwe makĩheo marũa ma waki nĩ kambuni ya reri. Niki kĩagiririe in forehand mũtwĩre gũkũ ti kwanyu gũtũmũkonie eherai gũtũmũkonie tondu ndiukire ndĩtoro ngĩũkĩra ngĩũka gwaka haha. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ wa ira maũndũ nĩguo maracenjirie, onjoria aya makĩheo notithi ya mathaa 3 gũkorwo mathamĩtie indo ciao. No ira nĩ kũrokire thigari nyingĩ mũno ciĩna thimbo na mĩcinga na maratwĩkĩrĩra kiosk ciothe X. Ruo rutinahithĩka maitho-inĩ mao makĩitũrũra kuona haha nĩho maramathagĩra bamĩrĩ ciao. Ngirĩ mũgũnda, ngirĩ ũyũ hoko ũngĩ ndĩhokete no tũmoko tũu twakwa rĩu nĩ mwatunanga mwanyunanga na mwaunanga arĩa me thutha wakwa. No tũngĩhota gũtũteithia angĩkorwo Uhuru witũ ndangĩhota gũtũteithia thĩ no tuonete. Ona kũhanĩra ũguo, County Commissioner wa Nyandarua arauga onjoria aya nĩ marahetwo ihinda rĩiganu rĩa gũkorwo magĩthamia indo ciao. I think they were notified in 2019, long time ago. Yesterday we did the markings for the second time. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Olkarau Njũgũna Kĩaraho, atongoria arĩa mekinyirie taũni-inĩ ĩno nĩ mamenereirie ũmomori ũyũ makiuga gũkũ ti gwaka ĩndĩ nĩ kũmomora mĩtũrĩre ya makiri ma aikari arĩa marehokaga onjoria aya. Aya nĩ andũ marokĩraga kamũtu kana cai karĩa ũranyua kana kĩndũ kĩrĩa ũrarĩa harĩa ũrokaga neho maronaga mutu. Andũ aingĩ mena lease agreement na reri ya mĩaka kuma 15 na nginya nĩ kũrĩ na andũ mena mĩaka lease ya mĩaka 30. Oho makĩenda onjoria aya kũrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ kũringana na ũiguithanio wa marũa mao na kambuni ya reri. Aya mareyethagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa na matikwenda gũkorwo atĩ nĩ kũhoya marahoya irio kuma ũmũthĩ. Tũrahoya atĩrĩrĩ maheo compensation ĩiganaine na ũrĩa maikarĩte gũkũ. Na kuona rĩu matirĩ handũ hangĩ mangĩhũrĩra biacara, hihi mekũrora nakũ? Thoko ĩno tũraga yakagwo haha, andũ acio othe maingatwo rũciũ maroke kũu. Kĩrĩa na kĩrĩa meho nĩ ũndũ wa industry ya mechanics gũkũ marĩa na kĩmagana mana kwaga kĩwanja tukamatwara kĩwanja kĩrĩa kĩa mĩthako ngari thondekagĩrwo kũu. Na to aikari a taũni ĩno maratara hathara amu no thikũ nini tu kuma aikari a itũra rĩa Kibos taũni-inĩ ya Gĩthumo mamomorerwo nyũmba ciao, mĩhang'o o ta ĩno ĩgĩtwarithio na mbere taũni-inĩ ya Naivasha, Naikuru na taũni ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Baduro.
Fotio ya gina wa ndurwa kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua murori wa Kameme TV niwe gututwara thiini wa ihinda ritu ria kuhuruka twambe tuthie kuria duka-ini twethe mbeca no ni ngukorwo ngicokereria ihinda ritari kunene tugathie kuraya na nginyagia riboti no tugikorwo tukimihutiriria tondu na mugeni na mutongoria wa ria ingi thiini wa bunge ya kaunti ya Nyandarua kuguo ni tugukorwo na miario nake tugithiangaga na mbere gwa thaa ici uguo ke twambe tuikirie o hanini thie na mbere na kunyandikira njira-ini citu ciothe ngukorwo ngithoma macokio maku. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia Profile Mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Gichimu Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya Kirimambogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirimambogo wi kilomita 25 kuma Thika Town area ya 14 Falls. Migunda eno yothe ni ya 8 acre na riu tugikungwira kuhingura wabici itu njeru ya Thika ni turakuhe discount ya shilingi 20,000 wagura cash. Tucererio mothe Victory Plaza 4th floor room 408. Wihike wigwatire ofa eno ni tondu igathira tariki 24 mweri uyu. Gichimu Housing ni tunyitanire na Equity Bank gukuhotithia kwigurira broti yaku kahora. Migunda itu yothe ina title deeds. Waranaria na ithio hura thimu 0742 819 000 kana 0724 252828. Gichimu Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ane ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe nanie hakina Alex wa Jamii Pishori na Jari Beba na ngingi muranyandikira kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, yakwa ni @Gichimu Joseph 1 nigetha tukiaranirie na undu mwe na kuria gwa 21182 na baito ya Ethemethi. Tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati ni kuri na wagagu kuria itura-ini ria Kagambwa mwena wa Gatundu ya Rugongo na une thutha wa muiretu umwe wa ukuru wa miaka 16 kura na njira iri na kiriga. Scholastica wa Boi Nyakinyi uria ni muyu urutwo wa thukuru wa secondary wa airetu wa Hot Springs orire tariki 11 mweri-ini wa 11 mwaka muhituku na gukirikana ati muthenya ucio augire athie kanitha-ini wa Gatoreki uria uri hakuhi na kwao mucii no kuma muthenya ucio ndaigana gucoka kwao mucii. Gathoni wa Ng'ang'a ari na riboti ino makiria. Family imwe itura-ini ria Kagambwa mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ikarite na wagagu thutha wa muiretu wao uria ni wa ukuru wa miaka 16 kura na njira iri na kiriga mieri 3 mithiru. Kurerikana Scholastica wa Boi Nyakinyi uria ni muruto wa kirathi gia form 2 thukuru-ini wa airetu wa secondary wa Hot Springs uria uri mwena wa Mai Mahiu orire tariki 11 mweri wa 11 mwaka muhituku gukirikana rita ria mwisho ari gwa tatawe hindi ria kwari na igongona riria riathiaga na mbere itura-ini riu. No nyina wake riria arikirie gukua yokire gwa tatawe na guku Rugongo magikara nake maragikara nake thikũ icio ciothe kwari iruga around the area o haha akiuria airu ake hau Boi ni ndokite asa tutiri turamuona
no nĩ onirwo ta thaa 11 okaingĩra nyũmba acoya oya kamuhuko kanini. Tatawe atarĩirie atĩ Wambui ahoire rũtha rwa gũthiĩ gĩthomo kanitha-inĩ wa Gatoreki ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na kwao, na ona gũtuĩka nĩonekanĩte itũra-inĩ rĩu thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ũcio, thutha-inĩ ũcio ndacokire kuonekana rĩngĩ nginyanagia ũmũthĩ ũyũ. Ũrĩa mũirĩtu wakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mami Bobo ndarĩ kuo na ndĩrewoire kamuhuko na thiĩ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Nginyĩra Wambui reke tweterere kũringana okorwo athire na airĩtu arĩa mathiaga nao kĩrĩra-ĩ nĩegũcoka kuma hau mwana ũcio ndarĩ acoka rĩngĩ. Famĩlĩ yake nĩ yugĩte nĩ igeretie ũrĩa wothe ĩngĩhota gwethana na mwana wao, ũndũ ũmwe na kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mwea, no gũtirĩ riboti o yothe ĩyumĩrĩtie ĩmũkoniĩ. Mwarĩ wa nyina nake Stella Wangari akiuga marĩ na mwĩhoko nĩ agũcoka na mũciĩ. Januari ndio tulifikiria atarudi, maybe after marafiki zake walirudi shule kama alikuwa kwa mmoja, but hakurudi. Sasa ndio tukaanza kuwa worried, nikaanza kuweka kwa social media, but mpaka sahi hajapatikana. Wambui atarĩirio ta mũirĩtu mũhoreri, famĩlĩ ĩno rĩu ĩgĩtigwo na mbica cia kũmũririkana, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ Wambui nĩ agacoka mũciĩ arĩ mũgima. Nĩ mũkiri gũkĩra arĩa angĩ, kuona ndũngĩmenya nĩkĩ, tondũ na harĩa angĩthiĩ hihi no ahũthĩrwo ũru nĩ ũkiri ũcio wake. Rĩu nĩ morĩtie mũndũ ũngĩkorwo na riboti ciĩgiĩ Scholastica Wambui Nyakinyi no amenyithie famĩlĩ yake kana ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Mwenye anaweza kuwa na Scholastica mali ama amemuona, tafadhali ningewaomba mumweleze arudi nyumbani, tunamngojea na tunampenda sana na tunasumbuka sana, kila siku tuko worried juu hayuko nyumbani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Scholastica angĩkorwo wĩ handũ kana mũndũ ũngĩkĩmũigua reke acoke mũciĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũruta kũmenya mwana waku ũmwe enja ndararaga nyũmba ĩyo, mũndũ ndakoragwo na thayũ na hanini. Rũhonge rwa NMS kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi rĩu nĩ rwanĩrĩire kũheana taito cia mĩgũnda kũrĩ thukuru iria citarĩ ciamũkĩra nĩguo kũnina ngucanio iria cikoretwo kuo kwa ihinda iraya gatagatĩ ga thukuru cia mũingĩ na arĩa mahahamĩte mĩgũnda ĩno. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rũrũ General Mohamed Badi nĩwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hingo ya kũheana ũteithio wa basarĩ kũrĩ arutwo arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno makĩria gũkũ kaunti-inĩ ĩno na arĩa ningĩ megũkorwo magĩteithĩka na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mĩakĩria ma milioni 550 iria ciheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya Cooperative. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna no ũharĩrĩirie riboti ĩno. Liuma igongona rĩa kwanĩrĩra kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi milioni 585 iria ciheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya Cooperative irĩ cia gũteithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti, na kũrĩa mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa NMS Mohamed Badi anĩrĩire atĩ thukuru cia mũthingi iria itakoretwo na taito cia mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ igũkorwo ikiamũkĩra ica ikuhĩ. We will continue to work together to ensure the issues of land problems in schools are settled once and for all by schools having their own title deeds issued to the schools. Badi augĩte thukuru iria ikoretwo na ngucanio ya mĩgũnda mathomo macokaga na thĩ na gĩkĩro kĩnene, akĩanĩrĩra matiracoka na thutha harĩ gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩkĩa mũingĩ nĩ gĩacoka moko-inĩ mao, na ningĩ matigĩrĩre kaunti ya Nairobi nĩ yakũra ta ũrĩa mũingĩ ũngĩenda. Working with well-wishers, NGOs, including UNICEF, and other agencies, we continue to install hand-washing stations in our institutions, distribute sanitizers and face masks to all our 17 sub-counties. Arutwo matanyihĩire 66,000 nĩ mekũgunĩka na mũbango wa mbeca ici, anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo kaunti-inĩ ĩno makiuga ũteithio wa basarĩ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria aciari na njĩra nene,
kuona aingĩ a arutwo maremagwo nĩ gũthoma kumana na wagi wa mbeca, makiuga gũtirĩ mũrutwo ũtekũheo kanya ga kũgunĩka. I'm an advocate of the boy child. However, the statistics that we get right now is that we have more girls within Nairobi County, but they are not in school. I guess the bursary scheme should also have a more focus on the girl child, especially in the lower levels. Fegi ya cooperative nĩyo ĩkũheo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩakinya thukuru iria arutwo aya marathomera, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania na atĩ hatirĩ ũkũrĩrwo nĩ kanya. That cooperative bank will ensure that the money is in the account as soon as possible. We can go a step further to ensure that you don't even have to wait for your statement. You can integrate the school accounts with the bank's system such that the school accounts are credited automatically. Fegi ĩno ĩkoretwo na ũnyitanĩri mwega na honge itiganĩte, na ũguo kũgacĩria wĩhokeku wa kaunti ya Nairobi mũbango-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Thegio Wambui wa Njuguna. General nĩ arute wĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, ciana ithome na cikĩgĩe na mũtugo mwega, cikũre wega kana atĩa. Mũrũ wa Kameme TV, njĩtĩkĩria nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ, nyambe njikĩrie no ngĩcokereria ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua ũrĩa wĩkaine ta Wambũgũ Kĩng'ori, na ũrĩa ningĩ no MCA wa Kuria North Kinangop. Hihi nĩamũkĩrĩte ciake milioni 2 gũtwĩra ihinda rĩtarĩ kũnene. Nĩtũgũcokereria na ndereti ĩyo o ũndũ ũmwe na ndeto ĩgiĩ devolution, tũgathiĩ kũraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Take a look. Brace yourself for